Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgano rwa mana mwathani agocwo. Karibu mweri wa Mei ũrambĩrĩria rũciũ. Wĩhokeku wa Ngai nĩũtũkuĩte mweri wothe wa April na nĩtuonete wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai kũrĩa gũtanogagio nĩ ithuĩ gũtakuaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, gũgakorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ gũgatũtirithia na tũgakinya hau tũkinyĩte, no tugire mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩmera kĩa April nĩgĩathira, rũciũ nĩtwambĩrĩria kĩmera kĩa mweri wa Mei. Na makĩria kũrĩ ciana citũ iria ihingĩte cukuru nĩmararĩ na kĩmera kĩa kũhurũka, marona magata megũtũra mũciĩ na acio nĩmacoka cukuru nĩ tondũ wa kĩ? Season ĩmwe nĩyathira na season ĩngĩ nĩyambĩrĩria. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa imera. Gũtirĩ season yũkaga gũtũra, gũtirĩ season ona ĩnjega atĩa ĩngĩtũra, gũtirĩ season ona njũru atĩa ĩngĩtũra. Ngai endaga tũtwarane nake thĩinĩ wa season cia mĩtũrĩre, ti twake tũthũnu kũrĩa arenda tũhĩtũkĩre. Ngai endaga tũtwarane nake na tuone wega wake ũgĩtũmũrĩkĩra njĩra-inĩ cia mũtũrĩre. Ngai agĩrogocwo. Imera, Ngai wa imera. Ithuĩ nĩtũronire atĩ ona mũtĩ ũgĩtemwo nĩũcokaga gũthundũka rĩrĩa ũrĩigua mũnungo wa maĩ, kana rĩrĩa maĩ marĩ ũkuhĩrĩria. Reke ngwĩre, tũkũrora tũtemetwo ta Ngai ahingĩre bairo ciaku na karĩkia nawe, nĩ kũrĩ certain conditions Ngai etereire. Na reke ngwĩre, rĩrĩa condition icio irĩkinya, Ngai no arĩkwambararia, Ngai no arĩkuonekanĩra, no ũrĩona wega wa Ngai wĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo, no ũrĩrura rĩngĩ ũrĩa mũtĩ ũruraga. Mwĩhoko waku ndũrĩ thĩinĩ wa andũ, ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ, mwĩhoko waku wĩ thĩinĩ wa Ngai. Mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa Ngai eheria kĩruru. Kĩruru nĩ shade. Ndĩraria ũhoro wa kĩruru, ndĩraria ũhoro wa kĩruru, shade, covering, rĩrĩa Ngai eheria kĩruru. Nĩtũthomaga thĩinĩ wa maandĩko ũhoro wa andũ marĩ na ihara. Ndiũĩ kana we nĩ andũ marĩ ihara. Nĩ kũrĩ ũmwe warĩ kĩhara thĩinĩ wa maandĩko netagwo Jona. Nĩndĩramenya ona Elisha nĩ arĩ kĩhara kinya kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa imwana ciamũthekereire. No mũthĩ ndĩratũria ũhoro wa kĩhara kĩa Jona. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Jona rĩrĩa ameririo nĩ kĩũgũ atahikwo agĩgĩthiĩ akĩhunjia Nineve. Akĩhunjia Nineve. Kiuga nĩguo arendaga njĩke, nĩndahunjia mĩaka matukũ 40 Nineve ng'aũranĩrio. Ariko maiga agĩthiĩ agĩikara handũ etererio nĩ ũrĩa rĩu arenda kuona thinema ta video, arenda kuona Nineve kĩng'aũranio. Ngwĩciria nĩathomete ũhoro wa Sodom na Gomora, rĩu arĩ harĩa rĩgego mwaki ũkiuma mwena wa east ũkuma west ũkuma mwena ũrĩkũ, ndenda kuona mwaki ũgĩitĩka. Na marĩko maraiga Jona agĩthiĩ akĩaka handũ agĩikara nĩgetha ona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Gũtũma Jona inya kuma wa gatano marĩko maugaga Jona akiuma hau agĩthiĩ agĩikara thĩ handũ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu inene, akĩakĩra gathũnũ hau, agĩikara kĩruru-inĩ gĩakĩo agĩeterera one ũrĩa itũũra rĩu inene rĩgwĩkwo. Nake Jehova Ngai akĩrehe rũũngũ na agĩtũma rũtambe igũrũ rĩa hau Jona arĩ nĩguo rĩmũhe kĩruru kĩmũhumbĩre atige gũthĩnĩka, nake Jona agĩkenera rũũngũ rũu mũno. Hallelujah. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai akĩrehe kĩgunyũ gĩkĩrĩa rũũngũ rũu, nĩ ũndũ ũcio rũkĩhoha. Hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarathire, Ngai akĩrehithia rũhuho rumĩte na irathĩro rũrĩ na ũrugarĩ mũnene, narĩo riũa rĩgĩcina Jona mũtwe o nginya akĩringĩka, akĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩ nĩ wega gũkua gũkĩra ndũre muoyo. Nake Ngai akĩũria Jona atĩrĩ, ũrĩ na kĩoto gĩa kũrakara nĩ ũndũ wa rũũngũ rũu? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ ndĩ nakĩo, ndakarĩte o ũndũ ingĩkua. Nĩ Jona. Na reke tuge Ngai thĩinĩ wa wĩhokeku wake nĩatũheaga rũũngũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre, na nĩatũheaga rũũngũ na njĩra fulani. No akũhe rũũngũ rwa wĩra, ũkaigua the comfort, kĩruru kĩa wĩra ũyũ nĩ kĩega, nĩ ũraigua rĩu no wakinya, maũndũ nĩmagĩrĩra. Ngai no akũhe rũũngũ rwa relationship, tũraga wĩrirĩirie gũkorwo wĩna relationship na rĩhoka mũndũ aragũtwara wega mũno, nĩ rũũngũ. Kera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa rũũngũ rũrĩa akũhete. Ngai no akũhe rũũngũ rwa mbeca, no akũhe rũũngũ rwa favor, short term favor. No reke njuge Ngai angĩrotũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũkona rũũngũ rũrĩa tũhete tarĩ kĩmera, nĩ season.
tondũ Ngai nĩ arehaga kagunyo. Maandĩko marauga atĩ Ngai agĩcoka akĩrehe kagunyo gakĩrĩa rungu rũrĩa, na reke ngwĩre rungu rũrĩa rũkĩũma, rungu rũrĩa rũgĩkinya handũ rũkĩehera, agĩcoka akĩrehe rũhuho rwĩna ũrugarĩ mũnene mũno no rũgĩcina Jona, na maandĩko maraiga Jona akĩrakara kinya akĩrĩrĩria gũkua. Wanakinya handũ tokorwo ndĩrarĩria mũndũ mũrakaru mũthenya wa ũmũthĩ, to rungu rwaku nĩ rwarĩirwo nĩ kĩgunyũ. Tokorwo ndĩrarĩria mũndũ mũrakaru tondũ rungu rwa relationship, rungu rwa wĩra, rungu rwa biacara, rungu rwa mbeca nĩ rwarĩirwo nĩ kĩgunyũ. Rungu rwa good health nĩ rwarĩirwo nĩ kĩgunyũ. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya tũhana ta ciana cia Ngai nĩ atĩ Ngai wa rungu nowe Ngai wa kĩgunyũ, na nowe Ngai wa riũa, nowe Ngai wa ũrugarĩ, na no tũmwĩhoke tũhana ta ciana ciake. Ngai ndakoragwo Ngai season ĩmwe gũkĩra ũrĩa arĩ Ngai thĩinĩ wa season ĩrĩa ĩngĩ. Our responsibility nĩ kwĩhoka Ngai na ngoro citũ ciothe, tũtige gwĩtirania na ũũgĩ witũ, tondũ Ngai ũrĩa ũrehaga rungu no ũcokaga akarehe kagunyo na akarehe riũa. Ngai ti Ngai season ĩmwe gũkĩra season ĩrĩa ĩngĩ. My brother, my sister, narĩ korwo twamwĩhoka rĩrĩa rungu rwaku rweherio. Ngai aroria Jona, wĩna kĩhoto gĩa kũrakara. Jona akauga agĩcoka agĩkĩmũruta lesson ĩrĩa amũrutaga. Tokorwo hena ũndũ Ngai arakũruta, tokorwo hena ũndũ Ngai arakuonia, ũngĩaga gũkua ngoro ũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, nĩ ũkuona wega wake no ũtugi wake ũgũgũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. My brother na my sister, Ngai wa rungu nowe Ngai wa riũa, na nowe Ngai wa kagunyo, nĩ Ngai wa kĩruru gitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. No tũtihokaga kĩruru kana kĩgunyo, twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩra kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ Ngai wa rungu nowe Ngai wa kĩgunyo, na nĩ tokorwo hena amwe aitũ marakarĩte nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ macenjetie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Marĩ wĩra nĩ mabutirwo, amwe nĩ biacara ciao ciekaga wega nĩ ciathirire, amwe nĩ relationship ciarĩ njega nĩ ciathirire, na ngoro ciao nĩ iraigua cinamĩte. We wainamũrire ngoro ya Jona, maririkane mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtuĩka wa kũmainamũra, ũtuĩka wa kũmeka wega, ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro no mateithie kũmenya Ngai wa season ĩmwe nĩwe Ngai wa season ĩrĩa ĩngĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũgakinya tũkorwo tũrĩ aika. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũruta kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Angĩkorwo rungu rwaku nĩ rũmĩte, rĩrĩa Ngai eheria kĩruru, mwĩhoke nĩ aramenya ũrĩa areka, na reke ngwĩre marigĩrĩrio maũndũ maku no marĩagĩrĩra. Nĩ kwendete my brother na my sister wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ, na thengi nĩ ũndũ wa kũrespond kũrĩ message ĩno through your comments, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Na rĩkorwo kĩruru kĩa Ngai gĩakuonekanĩra mweri wa May, one agĩkũrũĩrĩra na agĩkũhotanĩra. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Ngai agwĩke wega. Thengi mũno.